maririkana gacio ici ndamerire mwana ucio akiuma uguo uria ni arwaraga kuma riria aciarire ndari arwara ndamerire mwana ucio na ngimera ni kahii tondu nakiona ni anditagirira muno na ni ukiona mutumia othe unditagirire na ihu akoge kahii nduria radio ria niguo wathire ni onake ndamwirire giki ni kihii Naomi afuataga nginya office uyu Ginyage maroe tuma Frank agecire ni riakwa na Giri kia githomo ona ndakinya office ya gotonya ba kuhoya ona itahoete Naomi uyu ngamuona ya makombe na ngirathi juice yakwa na nginya ndikunurite niwe wena ona madathi ngimwira giki kiritirio nikihi wana Yesu atukuzwe ngimera tha cia Ngai tondu ni cioka Ngai uri uramumenyereire mutinakua ekumumenyerera nginya ugwati ugathira hindi rio waciarire tarora nginya makai nginya na stress ati ai akwaja kaundu gothe kada akaba guthikiririo ngimwira mwana ucio akaumana na thina wanyu tondu tha cia Ngai cioka akumenyagirira nginya ugwati etia tha cia Ngai ugwati wa ministry kuri hindi ugathira hindi rogetangaga gwakate gugura kiwanja atia ngagura ngari cia kanitha riu maundu macio mothe metagwo ugwati mukumenyererwo nginya ugwati ucio etagia tha cia Ngai na ndahoya Ngai akumenyerere nginya ugwati ugathira Rosine mwokira iragai Ngai menyerera nginya ugwati kiria kimakagia gigathira ona njiguite ndigukiria muraini ucio mundu era kumenya ihoya riu tondu rina cama wikuruka thi yugikuruka wi wika rire twike ihoya riaku thi uthomete wikurukite ni ukuigwa ihoya ria mundu ucio amwirire ni toni hariwe nditharire ukuhitha mathagu-ini maku nginya ugwati ngacomoka uguo ngacuthia ngona andũ arĩa mathuire marĩ o muoyo ngacoka ithagu-inĩ niĩ ndikoima ithagu-inĩ rĩ ni ngacuthia ngona kũhara kwanjĩka hai andũ a Ngai nĩ tũrĩrutaga mũtwe gũcuthia no mwĩrĩ ũngĩ mũnene wĩkĩ-inĩ wĩ mathagu-inĩ kaumĩrĩria kona arĩa makuohagia marĩ oho ũgacoka ithagu hau noho hega ĩro cio ngĩ hau noho hega kanitha wa Ndagureti mũromenyererwo nginya ugwati in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Kama una mikono pigia Yesu shangwe na vigelegele. Amen. Jesu we unyendete lingurira liwe liria mbara inene nowe wakuhonokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra moyo wakwa thĩinĩ waku wohandĩri-inĩ waku Mwathani ndanyihĩrwo ũrĩa waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo ngĩrũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene wohandĩri-inĩ waku Mwathani ndanyihĩrwo nĩ ũrĩa wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo ngĩrũka thĩ
ya tene na tene. Yesu onyenete Nikorera halewe Ira bara inene Nowe wako honokia Ira baru inesiaku Iye mono modeni Honokia gai wakwa Utira moyo wakwa. Father, we thank you. Tumuraka no gakwire mwathani hitha nginya riria ugwati ugathira. Ira mwathani hitha family yakwa nginya riria ugwati ugathira. Hitha muturire wakwa nginya riria ugwati ugathira. Mwire Jehova njiguira tha tondu hariwe no ndihithite na ngegitia. Ndaguthaitha mwathani hitha tu, hitha ngoro yakwa, hitha meciria makwa, hitha muturire wakwa Ngai nginya riria ugwati ugathira. Rimwe mwathani ni twarahuragirwo ugwati ni tondu wa gugutungata. Rimwe ugwati ni warahuragwo ni tondu wa gukwenda tu. Rimwe ugwati ni warahuragwo ni tondu wa gutua matua ma gwika wega. Rimwe ugwati ni warahuragwo ni tondu tu mwathani wa gukuhiriria. Ndaguthaitha Ngai wa matu-ini ohithe muturire wakwa nginya riria mwathani ugwati ugathira. Thino yuhire mogwati maingi muno. Thino Ngai wa matu-ini iyuire ruo. Thino niri kihuthanio. Thino niri andu matatwendagira wega na ni marahuraga ugwati. Ndaguthaitha Ngai utuhithe nginya riria ugwati ugathira. Hide us, O Lord. Hide us, our Father. Hitha mwathani njata cia wega waku iria wekirire thiini witu, cia utungata witu mwathani cihithe, cia ciana citu cihithe, cia mĩciĩ citu cihithe Ngai, cia utungata uyu Ngai tutungataga mwathani uhithe. Daudi agikwira hitha tu na unjiguire tha nginya riria ugwati ugathira. Hotanagira mwathani, hotanagira Ngai nginya riria ugwati ugathira. Rwaga mbara citu nginya riria ugwati ugathira. Aragia mwathani maundu matukonie riria mario maitu matatukonie. Ni twakwihoka muno. We thank you, Father. We give you praise and all the honor. In Jesus' name. Amen. Mwathani aromuhitha nginya riria ugwati ugathira. In Jesus' name. Nitoyo rwimbo rumwe rwega muno iro cio ngiriu nogoka riu. Mwire riu ni hindi ya maguta riu. Mwire ni hindi ya maguta riu. Mwire riu nogoka riu ucoke uhingure meciria na ngoro. Maguta maigire nginya mwire. Tutigitie mahinda manini muno no ndagika iciroka nini. Utana kinya thaa 10 nigukorda munengera. Yes. Muhunjia wanyu. Ndagureti mwithayo. Ngai aromuhitha nginya ugwati. Yes, yes, yes. Amen. Tupatie wimbo mzuri na mimi nivae sasa. Yes, amen, amen. Yes, yes. Ede mwetane kwari muthamaki uria wathamakaga Babuloni ataithirisira atureme gogo bururi ucio umanagiriria irugendo-ini enanaga iguri werũ-ini ndigũgĩkagĩa mũndũ kamamũrania mũkagĩa na ũrĩ mũtikanatahwo
matheti make Omanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanaga igũrũ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo Wapi Sabo na vigelegele Gĩtũmi Isiraeli mathao tondũ nĩ marĩire ndau nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩũndũ wa kũiya matheti make Omanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanaga igũrũ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo angĩkwanagĩa andũ menjire tharagu magatũmwo iringane meciria kũrwaga gũtuĩka guothĩke witũ Omanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanaga igũrũ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo arĩa maragia na tũnua nĩmoĩ njigua nĩkĩo gĩkeno kĩagana nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩo anjĩkire wega onyonia mawega hamwe na andũ arĩa othe mokire nigetha twĩkĩre wĩira kĩamĩro gĩa Pastor John Njoroge kwenda kũrehe profile kana rũgano rwa Pastor John Kimani Wesley. Pastor John Kimani Njoroge was born in earlier 80s in Dagoretti. He is the third born of Mr. and Mrs. Joseph Njoroge. Education. Pastor John began his education at Dr. Muthiora Primary School, Dagoretti. He then proceeded to Kamama Boys High School, Embu, for his secondary education. He pursued a diploma in law at the Kenya School of Professional Studies, Nairobi. He also holds a higher diploma in physiological or Gudathoma counseling from Maranatha College and diploma in biblical studies from the International School of Ministry, ISOM USA, Ministry Journey. Pastor John received Jesus Christ as the Lord and Savior in 1999, a journey he has faithfully walked to date. In 2016, he joined Victor's Assembly Church International, where he served as assistant pastor. In 2024, he received a divine call to serve God in a greater capacity of being a pastor. Obeying this call, he founded a church under the Jesus Christ Compassion Ministry, JCM. He is currently serving at JCM Church, Dagoretti, under the leadership of Bishop Benson Kamau and Reverend Joy Benson. Family. Pastor John is married to his supportive wife, Claudia Jambi Kimani. They are blessed with 2 daughters, Joan and Annabelle. After the evaluation, we, the JCM pastors, have found Pastor John Kimani Njoroge to be faithful, dedicated, and worthy of elevation to the office of pastor. Ithuĩ twĩ ndundu ya thĩnjĩri Ngai ya kanitha wa Jesus Christ ya Jesu Kristo ya kũiguanĩra tha JCM nĩ tũthuthurĩtie na nĩ tũgetĩkanĩria atĩ John Kimani Wesley nĩ akinyanĩirie ikĩro cia ũtungata. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũthaitha na gĩtĩo kĩnene mũthikabu mũnene wa JCM wĩtĩkĩre kũmwamũkĩra na kũmwamũra thĩinĩ wa ngathĩ ya pastor kanitha-inĩ wa JCM Dagoretti kana harĩa hothe angĩtĩkĩrio bũrũri-inĩ na nja yaguo. Na hinya na watho ũrĩa hetwo nĩ gatiba ya kanitha wa JCM na kĩama kĩaguo Pastor elect John Wesley Kimani ndakwamũkĩra kĩgongona-inĩ nĩgetha ngwamũre mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩithagie ndundu ĩno ĩ mwamũre in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Andũ adagũreti ĩno nĩyo njega ya kuga ngemi. Amen. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa njega ya kwamũra mũndũ ũyũ, na kwoguo arĩa mwana tubuata kĩamũro thogora wa kĩamũro arĩ mũthĩnjĩri nĩkĩ gũturia maru.
Wogo guturia maru hau. One hau. Amen. Na mutigakione tugika maundu andu aria mutare JCM mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai. Riu motha kurigwo make mwarira muringiti wake ni tondu mugeka uyu tutiui ni waku. Na korona wa gukomborwo ukire na hemari ni muira kana ni harainagirwo ni okomugeka no harainirwo ati ni hegwetho kiingi kimwe understanding very beauty. Riu muringiti witu ndukona maundu maingi no muringiti nayo ngioya tukuhe no wihumbire na wike atia kire ungika we nae ungirarokia muru tondu muringiti ukuri othiete amathongithia muringiti ukura guothe othiete we nae ungirarokia muru ukigwa maguta kila handu. Riu mundu uyu ni muthinjiri Ngai na wi guturia maru hau ni ati muruithania ri ha uriuma hau uri uhoro-ini uyu wa Ngai. Uhoro ni mwega na kwamurwo ni kwega na undu uyu ni wiririirio undu mwega na ni undu muthaka tondu ti andu aingi marikagia wega uthinjiri-ini na riu we kwamurwo ni warikia wega. Ngathi iria wathie ngathi ya pastor niyo ngathi iria icama muno motungata-ini tondu ino noyo ngathi ya kiamuro. Ithu aya angi ni elevation na promotions. Aya angi othe gutuika reverend ni promotion, gutuika bishop ni promotion, gutuika bishop ni promotion. Ngathi ya kiamuro ni ngathi ya pastor. Na mundu wothe wanamurwo andagerire ngathi ya pastor athire atengeretio o rimwe ndangimenya, and especially when you are pastoring a church tondu ngathi ino niyo njega ya magongona. Aria twamurirwo mainstream ni moi haha niho mundu aheagwo hinya wa kuoya giathi wa gwika mitha wa kuhiuria mwaki wa kuhakana maguta wa kuheana giathi kia mbere gia keri guthi uguo ya kunyitithania mohiki. This is the very best rank in servanthood. Na ha werutaniria Ngai ni aguguteithia muno na kogo ithui ni tugukwamura na tugukwamura riu tukenete. O mundu wothe ni erekerie moko make haha na agwete kaundu iguru ria ndungata ino turenda kwamura. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twarehe Pastor John